Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake njĩra kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwamba matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu, ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu nĩ mwathani igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, nĩ tondũ nĩ nyonete hinya na ũnene wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ mũndũ nĩambaga gũthikĩrĩria nyĩmbo hanini, ona wĩiga gwĩkĩra hinya. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa ũthurĩirwo nĩ Ngai na ngathurirwo nĩ Ngai, kĩgongona-inĩ kĩrĩa twamũrĩirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩna hinya wa Ngai na twĩna gĩkeno kĩa Ngai,
nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũkaamũrwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Rekei tũhoe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũrĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku mĩndĩ na mĩndĩ. We ũtũrĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki matukũ marĩ mothe. We ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twakũhoya rũcinĩ rũrũ ũtũteithie, ũtũrũwĩrĩre na ũtũhotanĩre na ũtũhithe mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũma tũhĩtũke kĩgeranio kĩa mũthemba o wothe kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ mbere itũ. Ndũkareke tũgwe kĩgerio ona kĩrĩkũ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkareke tũcoke na thutha waganu-inĩ, ndũkareke tũcoke na thutha mehia-inĩ, ona ndũkareke tũcoke na thutha ũtungata-inĩ. Maũndũ-inĩ mothe nĩ twarega gũcoka na thutha, tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩgeranio gĩothe kĩrĩ mbere itũ, reke tũkĩhĩtũke nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jesũ ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Thamakĩra ngoro ici citũ nĩ tondũ twĩ ngwatanĩro na nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Gũtiramakania marĩ mabũrũri marĩkũ, no me bũrũri-inĩ o ũrĩa wamũrĩire mũndũ, me matũũra-inĩ o marĩa wĩhokeire mũndũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Ndũkareke hagĩe ona ũmwe ũkũgwa kĩgeranio, ndũkareke hagĩe ona ũmwe, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũgũcoka na thutha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndathaithanĩrĩra ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndũkareke hagĩe ona ũmwe ũgũtebeba ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũramũcaĩra na tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũĩrĩra athuri aya, rũĩrĩra atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndakũnengera athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndũkareke hagĩe mũthuri ona ũmwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya tũkoretwo nake ũtungata-inĩ ũyũ ũkũgwa kĩgeranio kĩa mũthemba o wothe. Ndũkareke kũgĩe ona ũmwe gũcoka na thutha. Ngai, tũhande wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ twarega roho wa gũcoka na thutha, na nĩ twatua matua mega na marũmu tuoiga ithuĩ nĩ tũkũhĩtũka kĩgeranio o gĩothe kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Jehova, tũhe ũũgĩ na ũtũhe ũmenyo. Igeranio iria irehagwo nĩ mũcukani, Mwathani, twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, twarana hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, roho wa kũhurunja nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa kũhurunja kanitha kĩgongona nĩ ndaregana naguo. Ndaregana na roho ũyũ wa gũcokia wĩra waku na thutha. Ndaregana na roho ũyũ wa gũcokia andũ aku na thutha. Ndaregana na roho ũyũ wa gũcokia nginya na biacara cia andũ aku na thutha, ona mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ ndaregana naguo. Ngai wakwa, mũnene wa nene, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, nĩ ndaregana na roho wothe wa discouragement ũrĩa ũngĩathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ.
Nidaregana na maroho mothe maria moragaga andu aku ngoro thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nidaregana na wara wothe wa Shaitani na ũhinga wa ndaimono na roho wothe wa arogi na ahoi mihianano. Nidaregana naguo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muthamaki wa thamaki, ciugo cia gũtũraga ngoro nitwaregana nacio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ciugo cia gũtũruma na gũtũ-discourage nitwaregana nacio tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona tũrĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai tũteithie tũhote kũhĩtũka kĩgeranio o kĩa mũthemba wothe tondũ nĩ ũrĩ tha, no ndũkareke kũgĩe na ũmwe gũtithia mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Mĩario nĩ mĩingĩ kwario ya kũraga meciria maitũ na gũthũkia ngoro citũ, no we wĩ Ngai. We wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩeterera kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩ njetereire kũrũĩrĩrwo nĩwe na nĩ njetereire kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩ njetereire kwaga kũgwa kĩgeranio mwathani. Nĩ njetereire kũhĩtũka kĩgeranio gĩaku tondũ ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai gũcokera nĩ mĩaka mĩingĩ. Mwathani, njiguĩrĩra tha na ũnyite guoko. Ngai na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeganĩte na maroho mothe ma kũnjokia na thutha, ngaregana na maroho mothe ma kũnjokia thĩna-inĩ maihumo-inĩ citũ ma kũrĩa tũtindaga ma wĩra ũrĩa tũrutaga. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, hotanĩra na wĩke ũndũ wa magegania ũtũũro-inĩ witũ tondũ nĩ ũrĩ tha. Iguĩrĩra atumia aya tha, ndũkareke mekore me mageri-inĩ matangĩhota gwĩtiria. Iguĩrĩra athuri aya tha, ndũgakore me kĩgeranio-inĩ matangĩhota gwĩtiria tondũ nĩ warĩtie Mwathani na nĩ ũguũrĩtie na nĩ wonanĩtie maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Twakanja njemo ciothe cia Saitani, twakanja mĩbango yothe ya ndaimono, twabanga kĩgeranio gĩothe gĩa kuma kusimu. Jehova, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ndũkareke tũgwe kĩgerio ona kĩrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona kana nĩ mũrutĩre-inĩ wa indo citũ, ona kana nĩ mũthomera wa kiugo gĩaku, ona kana nĩ mũtaũkĩra wa kiugo gĩaku, ndũkareke tũgwe kĩgerio na kĩrĩkũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũkũhĩtũka kĩgeranio o gĩothe na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũhotithie Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Hotithia rĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega Mũthamaki, reke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũhĩtũke kĩgeranio, reke ngoro ĩno yakwa ĩhĩtũke kĩgeranio, reke meciria makwa mahĩtũke kĩgeranio, reke mĩkĩre yakwa ya maũndũ hĩtũke kĩgeranio. O ũndũ ũmwe na ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa wara, roho wa nyoka, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Twĩtigithũkanĩtie na hoi mĩhianano, tũgetigithũkania nago na aragũri ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ nja, ona arĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, ona arĩa marĩ mawĩra-inĩ marĩa tũraruta na biacara-inĩ iria tũraruta. Tũreganĩte na roho wago na aragũri, kana nĩ kũhika mahikĩte gwitũ, kana nĩ kuo maciarĩirwo. Tũreganĩte na roho wothe wogo na ũragũri, na roho wothe wohoi wa mĩhianano, tũreganĩte naguo. Tuohorete arĩa othe tũciaranĩirwo nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩciĩ-inĩ itũ twamĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, yohoi wa mĩhianano, Jehova tũtigithũkanĩtie na magongona mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkeyohithania na igongona rĩega itheru rĩrĩa rĩrarutĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, rĩa thakame ya gatũrũme, rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgatua matua mega na marũmu, twĩ hamwe na twĩ ngwatanĩro na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano,
tutikuhoya ngai nyeni tugutura twambararĩtie ngai wa iguru tugutura tunenehetie Jesu Kristo mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ iguru muno urwa tũgĩra na ũrũneneha muno we wĩ ngai hamwe na ithuĩ na wĩ ngai hinya witũ we wĩ ngai mwĩhoko witũ na wĩ ngai gĩkeno gitũ nĩ tũrũagĩrĩra mbara na ũgatũhotanĩra nĩ tũhithũragĩria maũndũ marĩa mahithe nĩ tuonagia ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndũtũhithĩte ndundu ti itherũ wĩ ngai hamwe na ithuĩ na ti itherũ na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũkorwo tũrĩ andũ aku tondũ we ndũhithaga andũ aku ndundu ndũtũhithĩte ndundu ona ĩrĩkũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndundu ĩno ũrahithũria ya kĩgeranio kĩritũ reke ngai tũhĩtũke igeranio ici reke tũkuanĩre mũrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru tũrũĩrĩre mwathani tũhotanĩre ngai tũcaĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti we nĩwe ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ na twakũnenehia mũno na twagũtũgĩria na twoiga we ngai mũtheru na we ngai mũthingu na gũtirĩ ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we gũtirĩ ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we mĩbango yothe bangagwo nĩ tondũ witũ ya gũthũkia na kũthũkia meciria maitũ na ngoro citũ ya gũtũma tũgwe kĩgeranio Jehova nĩ twamĩũkĩrĩra na tuoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru ngai tũhe roho wa ũũgĩ tũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku no tũhe ũtaũku wa ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we wĩ ngai thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ thamakĩra meciria maya maitũ thamakĩra ngoro ici citũ thamakĩra ũtungata ũyũ mwathani hitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ caitani harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono ngai wakwa mwathani wakwa ndũĩrĩra na ũndongorie na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndĩrirĩirie gũgũtungata na gũtũũra njĩra-inĩ ciaku ũngĩnjĩtĩkĩria ndatũũra ngũtungatĩte ũngĩnjĩhokera ũtungata ndagũtungata njiguĩrĩra tha na ũnyite guoko ndingĩhota ũtahotithĩtie Jehova ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ ngai wakwa ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mwĩhoko wakwa ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gĩkeno gĩakwa na ũhoti wakwa ngai ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ ũũgĩ na ũmenyo wakwa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe ona nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwathani Jehova thĩno iyũire nduma thĩno iyũire gĩko thĩno iyũire ũhoi wa mĩhianano thĩno iyũire waganu wa mĩthemba yothe ũrĩa ũkũrakaragia na ũgakũiria ngoro no ndigithũkania naguo nĩgetha hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku ndigithũkania na mbara ciothe cia caitani ndigithũkania na mĩtego yothe na igerio ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ ngai roho mũtheru ngetĩkia wĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ thambia ũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na thakame tu ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ngai wakwa mwathani wakwa nĩwe watwaranaga na Musa na nĩwe wehokeire Musa guoko-inĩ gwake rũthanju rwa kũrĩithia rwaingĩra kwa Firaũni rwatuĩkaga nyamũ ya thĩ rũkahanana na ũhingo ũrĩa ũrĩ kwa Firaũni ngagũtĩa na ngagũkumia we ngai wa igũrũ nĩ tondũ ciama na morirũ cionekanire maitho-inĩ ma Firaũni no nowe wamũmĩtie ngoro nĩguo kiugo gĩaku kiugaga nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku mwathani thĩ ĩrĩa tũrĩ ĩiyũrĩte ũhinga thĩ ĩrĩa tũrĩ ĩiyũrĩte rũmena thĩ ĩrĩa tũrĩ ĩiyũrĩte ũhinga wa mĩthemba yothe tũrũĩrĩre no tũhotanĩre ĩiyũrĩte waganu wa mĩthemba yothe thĩ ĩno tũrĩ na tondũ wĩ ngai na tondũ nĩ ũrĩ hinya na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti thamaka we ũiyũirwo nĩ tha we ũiyũirwo nĩ ũtugi thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria mũthĩgi ũrĩa ũnengerete nĩ wa kũrĩithia rũũru rwaku he ngoro njariĩ ya kũ accommodate andũ a mĩthemba yothe arĩa hũthũ arĩa ũgĩ o ũrĩa matariĩ Jehova he roho wa ũgĩ na ũmenyo na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya hotithia ngai kũrĩithia kĩrĩndĩ gĩkĩ hotithia mũthamaki wa thamaki kũrĩithia andũ aya nacio igeranio ciothe iria ingĩũka mbere yakwa hotanagĩra nĩ tondũ ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku
no taũku nĩ waku. Roho Mũtheru wa Ngai ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũrutani waku, nĩ tondũ wa hitho iria ciothe ũhithũragia. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
gĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngwĩhoka o thakame
ngwihoka o thakame Mwathani arogocwo. Rekei twihoke Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twĩtĩkie kĩgeranio gĩothe kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ na kĩrĩa kĩrĩ mbere yaku nĩ tũkũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Kĩgeranio gĩothe kĩrĩa gĩgũka igũrũ rĩaku nĩ ũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka biũ. Na nĩ ũkũhĩtũka nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ingĩra naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 8 kamũra-inĩ ga 9. Nĩ tũrathomire nawe ira Jeremia 8 kamũra-inĩ ka 7 na ka 8, na nĩ kiugo kĩragĩire no ritũ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ, na ngakenera Ngai na ngakenera Roho Mũtheru ũrĩa ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo, na ngetĩkia andũ ira nĩ mageria kwĩiganania na ngũkũ. He mũthuri ũmwe ũrarĩrire mũno na ararĩra maithori ma ruo mũno, atĩ ndaroĩ ngũkũ ĩno nĩwe ũmĩgũragĩra irio, ngũkũ ĩno nĩwe ũmĩakĩire kĩaga kĩu, agacoka agakorwo no nĩ mũkĩrĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ mũkĩrĩte na ti nguĩre mũtharaba-inĩ, atĩ ĩna meciria ma kũmenya harĩa yanyita karũbaũ ũguo ĩkome ndĩngĩkarekia na ndĩngĩgwa. Mwathani arogocwo. Na aranjĩra nĩ akenio nĩ Ngai mũno nĩ kũmũrutana kĩrĩa enakĩo gwake, na ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa magegania ndarĩ athikĩrĩria rĩngĩ, atĩ arokĩrire arakora agĩthiĩ kwĩharĩria kuma, arakora ngari yake nĩ ĩtũrĩkire kũgũrũ, na ndararĩ na spare. Aroiga rĩu gũgĩeterera gũkĩara ikara metha-inĩ arekĩra TV. Bwana asifiwe sana. Aranjĩraga githĩ nĩkĩo ngari ĩtũrĩkire kũgũrũ, nĩgetha ningithanio na ngũkũ. Ngari ĩtũrĩkire kũgũrũ nĩgetha ningithanio na ngũkũ. Ngari ĩthirire pumzi nĩgetha ningithanio na ngũkũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩramũhoera mũno, ira ndĩrahoire andũ aingĩ mũno mũno mũno, nĩ ndĩrahoire andũ makĩria ma 18 makĩhonoka na magĩcokerera Mwathani, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkĩrwo nĩ ngũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkĩrwo nĩ ngũkũ. Ũngĩ aranjĩra nake akoragwo arĩ karani ka igoti, aranjĩra rĩu niĩ ndiĩ kana nĩ kũricaini ngũricaini kana nĩkĩ, tondũ kau karamu ũguo ũroigire nĩguo. Ũguo ũratwĩrire ũhoro wa karamu, na wani aranjĩra na nĩthiĩ cirĩtie ũhoro wa karamu, ona ndĩrekire mbei ya karamu, ona karĩa kagoro mũno rĩ, karĩa gũgĩtuĩkaga nĩ kagoro mũno ta gaka ndareheirwo nĩ Josephine, gaka gatongoria. Bwana asifiwe sana. Kaiyaga mbeca nyingĩ gũkĩra mbei ĩrĩa koimĩte. Ndĩrera Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokania, tondũ Ngai nĩwe ũrahonokania ti niĩ. Kwĩna kĩgeranio ũkũgerera thĩinĩ wakĩo, na wahĩtũka gĩkĩ ũgũkorwo ũthiĩte mũno. Na Ngai ũndeithie kũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa kĩ mbere. Ngai ũndeithie kũhĩtũka kĩgeranio gĩothe kĩrĩa kĩ mbere.
na uhoro ucio wa ngũkũ nĩ ũratũmire andũ aingĩ moimbũre na moige Jesu nĩ mwathani, ona nginya andũ arĩa metigagĩra Ngai maandĩko-inĩ andũ makamaka andũ arĩa marĩ igweta, tondũ ira andũ matinetigĩra kũnjĩra wabici iria mahũrĩte thĩinĩ wa makambuni-inĩ, thĩinĩ wa mawabici-inĩ, na ndĩrera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai arute wĩra. Andũ aingĩ nĩ mekũrota iroto cia kũmacokia na thutha. Nĩ ũkwĩona wĩ thukuru, nĩ ũkwĩona wĩ primary, nĩ ũkwĩona wĩ secondary, no nĩ ndakũprepare tene. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩgeranio kĩa Ngai na kĩgeranio kĩa ngoma. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu nĩ kũhoerwo ahoeirwo rũtha, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Ayubu ndarĩ handũ agwetirwo, Saitani ndarĩ handũ agwetire ũthingu wa Ayubu. Saitani ndagwetaga ũthingu waku. Orio nĩ wanyonera, oigire ũcio rĩ, tiga mũrathimĩte na ng'ombe na ngamĩra rĩ, ona tiga mũrathimĩte na irĩtu athaka na anake athaka rĩ, tiga mũrathimĩte. Saitani aroraga material things. Tiga mũhete rĩ, gĩthaka kĩega rĩ, ndarĩ handũ angĩigire tiga mũthingu. Aroraga material. Saitani agũthitangaga na material things, na nĩ cia kũgeragia nacio. Ngai ndũkareke indo iria ingĩũka moko-inĩ maitũ citũikie kĩgeranio-inĩ gĩaku, tondũ nĩ ũkũrathima andũ aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo Saitani kĩgeranio gĩake nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũrana design ĩrĩa gĩũkaga nayo, na ũmenye akoragwo akũhoeire rũtha, na rũtha rũkaneanwo. Kĩgeranio kĩa Ngai. Ona ũngĩikio mwaki-inĩ, Ngai nĩ endaga kuona kana no ũmũkane. Ona ũngĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, Ngai nĩ endaga kuona kana no ũmũkane. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ tũroigire nĩ tũgimarĩte, rekei tũrĩe irio iria nyũmũ. Mĩaka no gũthiĩ ĩrathiĩ, matukũ no gũthiĩ marathiĩ, mathaa no gũthiĩ marathiĩ. Tũtikoiga hau hangĩ tũkaria rũciũ. Ihinda rĩakinyĩra rĩa Ngai gũtũhotithia kwaria tũkarekwo tũkaria. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndahoera ngoro yaku na meciria maku, ndahoera mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani, meciria maya maitũ, Ngai ndũkareke tũgwe kĩgeranio na kĩrĩkũ. Ririkana twĩ thikũ-inĩ cia gatagatĩ cia mahoya, na andũ nĩ mahoete Ngai kũrĩ ũranjĩrĩria hoete thikũ 8, we nĩ arĩkanĩria, nĩ ethiranĩria.
kuri rajiriria hoete thiku 4 dry fasting ngaigua andu acio ni magimarite kuri rajiriria hoete thiku 5 ukaigua mundu ucio ni agimarite ukera Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. No kera Ngai ni wagiriire tondu mundu nduri mundu hatire mundu ramurithia nduri na supervisor wi hau wa gukurangira ati nigetha hoye na ndukae kuria kana kunywa. Nduri na supervisor wi nake hau niwe Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hoti ariu na ithe witu. Menyerera muno na menyerere muno na ngoro ino yakwa igwe na meciria makwa maigwe na njigwe nie ndigithire. Menyerere ndikae kugwa kigeranio kia Ngai. Nawe menyerera ndukae kugwa kigeranio kia Ngai tondu kirito. Ngai tuteithie kuhituka kigeranio giaku. Tuteithie Mwathani. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 8 mũraini wa 9 na nĩndĩragĩkenire mũno nĩ andũ gwĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo hinya nginya kũndũ gũtiganĩte na ndĩrakĩra Ngai nĩ agĩrĩire. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire ararorire karamu karĩa acainaga ceki nako cia ũici sako-inĩ fulani. Araigua nĩ ararakara mũno. Gaka nĩko gagatũma njage muoyo wa tene na tene. Na ndanahitha. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai nĩ maroimbũra. Ira nĩ mangĩrarĩire 350 harĩ ũndũ marathogothanĩtie. Aroiga ndegũcienda. Nĩ ahonoka. Bwana asifiwe sana. Arajiri rutaga na sako o imwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ararora karamu ũguo, ararora ceki ĩrĩa ĩ metha-inĩ hake, aroiga karamu ndigithĩria ũici ndũkũgiria ngona muoyo wa tene na tene. Nĩ ndĩrakenire mũno na ndĩrera Ngai ndakanariganĩrwo nĩ mũthenya wa ira. Ona ingĩgakorwo ndĩ hatĩka-inĩ aririkane tu ira andũ nĩ mahonoka ingĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩgakorwo ndĩ kĩgeranio-inĩ kĩhana atĩa Ngai ũkanjaĩra. Githĩ ndwacaĩire mũrũguo? Ndũkanage kũnjaĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Na tondũ ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ rwa wĩra waku na rwa kanitha waku, Ngai njiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Ngai arocaĩra mũtũrĩre waku na mũikarĩre waku. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Na ariũ na ithe witũ rekei tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ nigetha tũhĩtũke kĩgeranio kĩa Ngai tondũ nĩ kĩritũ. Mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai na ndĩrũririkanaga wega wĩtagwo Sami Nene. Ngai wakwa baba wakwa ingĩona nĩngũrwetha nĩngũmwĩra rũnjethere. Ngai witũ arogocwo mũno. Nene tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno. Kĩgeranio gĩkwamba gũka igũrũ rĩa kĩrĩa we wendete. No nĩ njũĩ na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. He handũ hakinyire Paulo akiuga andũ aya matikora, no marikabu nĩ igũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nawe ndũkũra
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona niĩ ndikũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndikũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, nawe ndũkũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Na ngĩao gĩgũkwo maitho-inĩ mao, na ngĩanyu nĩ gĩgũka na njĩra nditũ mũno. Warora ũguo ũkona ma ici nĩ dollars. Ingĩoya njoke ngahonoka Sunday. Ngai no tũiguĩrĩra. Hallelujah. We Ngai mwene ũhoti na mwene thayũ, we ũheanaga hinya wa mĩthemba yothe. Tũhe hinya ihinda rĩrĩ rĩa ũgwati na rĩa mũtino tũtikagwe kĩgeranio gĩaku. Teithia mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkerirĩrie maũndũ ma gũthira. Teithia meciria maya maitũ matigecirie maũndũ ma gũthira. Teithia nĩmĩ ici citũ itikarie maũndũ matarĩ na kĩene na maũndũ matarĩ na kĩguni. Citeithie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Kĩgeranio nĩ gĩkũritũha na nĩ gĩkũneneha, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ũguo nĩ tũkũhĩtũka kĩgeranio kĩa mũthemba wothe. Nĩ thengio we mũguũria wa maũndũ. Nĩ thengio we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhotanagĩra andũ. Nĩ thengio we ũguũragia hitho ciothe hithe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Ngai hamwe na ithuĩ, na we Ngai hinya witũ. Kĩgeranio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguũria maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩyonithania ngoro-inĩ ĩno na meciria-inĩ maya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga kũhitha ndundu ona ũrĩkũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ wega we Ngai wa igũrũ, mũthamaki mũnene wa nene. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku. Tũtongoria rĩwe, tũhotanĩre rĩwe. Tũrũĩrĩre, tũrũĩrĩre, tũrũĩrĩre. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhe roho wa ũtaũku. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩkwĩra ũndirikane na ndũkareke ngwe kĩgeranio na kĩrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio, nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai, gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie.
igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ithũkĩ mũitĩrĩirie roho nĩgetha mũmenye njĩra ya igũrũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 8 kwambĩrĩria kamarĩni ga 9, andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka maconokete, nĩ agegearu na makahenererio. Nĩ kũrega maregete ũtaarani wa Jehova. Rĩu ũgĩ ũrĩa makĩrĩ naguo nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndũkanetue kĩmenyi. Tero ũcio mũriganĩtie kĩmenyi. Ndũkanetue kĩmenyi. Ndikanetue kĩmenyi. Ndikanetue mũndũ mũũgĩ. Ndũkanetue mũndũ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka maconokaga, na ona ũmũthĩ nĩ gũconoka maconokete. Ndika nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ hatarĩ ũndũ matoĩ. Ona gũkũ wabici-inĩ no tuonaga nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩraga nĩ oĩ kũhingũra thimũ ĩno na ndoĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩraga microphone ĩno nĩ oĩ gũthondeka na ndoĩ, tondũ arenda gwĩtua kĩmenyi na arenda gwĩtua mũũgĩ akenie mwathi wake kana akenie supervisor wake. Ũndũ ũtoĩ uga ndũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ
metuaga moi maundu mothe na nio mathukagio na wabici ino. Bwana asifiwe sana. Toni nenda gwetua ni uyu horo wa kamera ici. Agioka gucokora agathukia tondu aretua ni uyu no ndoi. Onawe kuguo koragwo wira ugiaga andu tondu wituaga kimenyi uwe maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Wewe ni ugiaga andu kuu wabici. Ona andu makigwatithanagia ndai nawe he nduria ng'ania na niwe takiri undu atoe niwe ndari undu atamenyaga. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu makoragwo mari imenyi no ndukanetue kimenyi muru na more wa ithe witu. Undu utoi ugaga ndui. Undu uria ui ugaga ni ui. Handu ha guconoka na ndona kindu gwati togitua ni ui undu ugakuriga ni ugwati. He mwanake twathomaga nake atwarirwo kosi ya mechanic ni baba wao na ndari kariro na ngari no ndahotagwo. Mwanake ucio ndoi kuhotwo ni taki Ngai ni amuhurukirie. Eragwo ng'ania giki ni kirasi akoiga aya sawe giki ti kirasi ukarigwa atiri nathire kurutwo ri nginya uria watwarirwo muthomithia githie kuria ciaria kimurite mwanake wanyu ni nomo tondu oe maundu mo no amwireke ndari ndo angehota gwika. Ni kigongona ugwati. Bwana asifiwe sana. Na ni undu ubatie ni gutaukwo wimenye we uri uhana. Ona kanitha-ini ni tugiagwo ni andu aria moi maundu mothe. Kono cio ni aretua kimenyi no ugakira no kaiganira no giakanyiha ndiri undu ndiui ona uria uyu undu agakira. Bwana asifiwe sana. Andu aria metuaga ogi ni guconoka maconokete ni agegearu. Tariu kuri andu maretua ni moi uria thi tari na uria hana. Bwana asifiwe sana. Na riu andu ni maingirite muno morutani-ini maingi no Ngai tuteithie tutigetue imenyi na tutigetue andu aria ogi tutikae guconoka. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu wituaga nioi maundu mothe na andu acio ni ugwati. Na nio ni kuri andu aria ungithomithia andu ungithomithia umwire atiriri kafeno ya thimu ri kafeno ya thimu ri ikagirwo guo akwa ni njoi na wamuonia menyari ndakoiga niwe wamuonirie. Mwathani arogocwo. Ndagiuga ndonirio ni Roici Muthoni kana Ellen Mucene kuruga mucere uyu kuruga cabaci ici ndagiuga tondu arenda gutua we niwe na andu acio ni ugwati. No ngiaga kwimenyerera mundu woneti undu ni akuninaga oko nduri wamenya. Bwana asifiwe sana. No ndeithio ni roho wa Ngai nguteithie nondu wa umenya nyiha
nyiha winyihirie Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tondũ ona bũrũri na thĩ ng'ima ikarĩte ũguo, nĩ kũrĩ ruo nĩ tondũ andũ arĩa metuaga imeni. Nĩ kũrĩ ruo nĩ tondũ andũ arĩa metuaga ogĩ. Na hĩndĩ ya gũconoka mũndũ aconokaga arĩ wiki. Nĩ tondũ ũkoraga kwĩ ndagĩtarĩ ũthomeire maũndũ mothe. Ũgakora ndagĩtarĩ ũyũ nĩ wa ritho, atĩ nĩ specialist wa ritho, na ndirĩ ndaigua. Wathiĩ kwa magego ndagĩtarĩ ũcio nĩ akũraga magego. Wathiĩ mũgongo mahĩndĩ ndagĩtarĩ ũcio oĩ maũndũ mo. Arĩconokera mahĩndĩ-inĩ macio, arĩconokera maitho-inĩ macio, arĩconokera magego-inĩ macio arauga nĩ oĩ gũthondeka. Na nĩ kũrĩ andũ matendaga kwĩrwo na andũ matendaga gũtarĩka. Tũkagerie gwĩtua kĩmenyi. Bwana asifiwe sana. Ndũkagerie gwĩtua kĩmenyi kĩa maũndũ. Ona thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai ndikagerie gwĩtua kĩmenyi na njigue. Na ndikagerie gwĩtua ndĩ mũũgĩ, ndikae gũconoka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metuaga gũtirĩ ũndũ matoĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na gũtirĩ ũndũ merĩkaga, matiĩtarĩkaga, matiĩrĩkaga. Nĩ andũ moĩ maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ona kwanyu brother githĩ ndũmũĩ ũrĩa wĩtuaga nĩ oĩ maũndũ mothe. Ona wewe kwanyu icinda maiyũrĩ githĩ ndũĩ nũ wĩtuaga nĩ oĩ maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka maconokete. Andũ arĩa metuaga nĩ moĩ maũndũ nĩ gũconoka megũconoka. Na nĩ ũndũ itoĩ niĩ njugaga ndiũĩ. Na ũndũ ũrĩa njũĩ njugaga nĩ ngũgeria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tareke tũingĩre kũrĩ andũ arĩa ogĩ atatũ a njata. Hũthi kwa Herode tuoka kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ twakinya haha hakunja njata yabuĩria. Njata ĩngĩakĩrũganirie na watĩa kwa Herode no nginya ĩngĩambire gũthengera ũthamaki wa Herode. No nginya ĩngĩambire gũthengera ũthamaki wa Herode. Tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarĩtwo na ũrĩa ũciarĩtwo agakua na akariũka ndangĩanyitithanirie ũthamaki wake na ũthamaki wa Herode. No andũ no nginya mangĩaingĩrire kwa Herode nĩgetha makinyie riboti nĩ kũrĩ na mũthamaki ũciarĩtwo, na matingĩaingĩrire korwo njata ĩyo no yarĩ o hau. Ogĩ atatũ a njata. Athĩnjĩri Ngai magĩcario nĩ mũthamaki Herode. Ta igua irũgano rũrĩa andũ aya menaruo atĩ nĩ kũrĩ na rĩrĩ
na muthamaki ungi uciaritwo. Inyuĩ nĩ mũrĩ mwaigua ũguo? Makiuga nĩ kwandĩke ibuku-inĩ rĩa Isaia, magĩkinyia ũhoro hau. No matiatarĩirie mũthamaki Herode ũndũ. Ũguo thakame ĩgĩitĩka ya ciana ciothe iria ciaciarĩtwo ihinda rĩu cia tũhĩĩ, athĩnjĩri-Ngai nĩ maparticipatire. Herode na ũgĩata twa njata magĩitithia thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi, tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩciria nĩ mũũgĩ no akorwo na ũrimũ wake wa mũthemba. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũtumia wetagwo Rahabu. Rahabu no nginya angĩagereirio level-inĩ ya kũhitha arũme, tondũ ahithaga nginya arũme ene. Ũguo nĩoĩ aya ngũmahitha na matingĩoneka, hithaga nginya athuri a atumia ene. Atumia ao magatinda makimetha kuma rũcinĩ nginya hwainĩ na mationekaga tondũ akĩrĩ mũmaraya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro-inĩ wa kũhitha arũme, Rahabu ndarĩ mũgeni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũcio wa kũhitha arũme. Bwana asifiwe sana. Na akĩmenya aya ngũmahitha, na nginya na mũthamaki ũkarũgama gwakwa ũguo ngũmũhe ũhoro na gaka gakwa, aya ndekũraga, ici njamba ndekũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kwa mũndũ gwĩtwo Rahabu no kwaingĩrirwo, ndũkariganĩrwo nĩ kwaingĩrirwo. Ai, niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa kũhitha arũme, niĩ mũtumia mũthaka ũũ, tũtingĩkĩrĩ nao haha, ndũngĩkĩingĩrĩte nginya ndũthiĩ ũmethe nũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Arĩ na ũmenyo wa kũhitha arũme, na tondũ Ngai nĩendaga kũmũkũra na nĩendaga kũmũhonokia, akĩmenya ũyũ wĩna ũmenyo wa kũhitha arũme ũyũ nĩwe ngũnengera njamba ciakwa na nĩekũmahitha na matikuoneka. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme ngĩingĩrio ũguo kwa Rahabu, ngwĩciria Rahabu nĩ atumia ũndũ mũroreka neha mĩrengeti-inĩ neha thĩ wa matiresi, mora mokaga gũkũ gwakwa, gũtirĩ Rahabu ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ũguo ũrĩa wĩnaguo ũhetwo nĩ Ngai, mũmenyo ũrĩa wĩnaguo ũhetwo nĩ Ngai, reke ũkinye harĩa ũkinyaga. Harĩa ũtoĩ uga ndũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka maconokete, nĩ agegearu na makahenereria arĩa makahenererio nĩ kũrega maregete ũtarani wa Jehova. Andũ aya metuaga ogĩ matingĩtarĩka, na ũrothi kũmera thĩ nĩ ĩrathira, tondũ wa kũrega ũtarani wa Jehova mambagĩria gũkwĩra mũndũ ombĩtwo atĩa, oimĩte kũ. Matingĩtarĩka. Aya amena Kristo matingĩtarĩka. Bwana asifiwe sana.
tondu ni kurega mathegete utarani wa Jehova ni mohigireire muno na ni tao aya ogeta tawajata ni mohigireire muno uhoro wa guthoma maundu maria mathomete no utarani wa Jehova matingitarika kiugo kia Ngai ndungimahe ona matingikigua. Bwana asifiwe sana. Na gikorwo matiraigua tarani wa Jehova ri ugi uria makire naguo ukiriha no kire waki. Bwana asifiwe sana. Ugi uria makire naguo ni uriku? Umenyo uria makire naguo ni uriku? Ideti wa thino. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka maundu mothe maria tuli thiini wamo na maria twikaga na maria tugeragira thiini wamo, ndukanetue ni uyu undu utoi. Ndukanetue ni uhigireire maundu-ini, ndukae guconoka na ndukae guikara ugegearite. Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Wahata guconoka kana uikare the ugegearite, uikare uguo ugegearite. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Guciragia uhoro wa mundu gwitua nioi na ndoi ugeragira maundu-ini maingi muno maritu, ugeragira ndiro-ini nyingi muno. Ona ndereba, tunaga ndereba ota ukora mundu ndoi ngari wega no arakwira ni ndi ndereba biu. Ni ndi ndereba biu, ndaretikira ndoi. Ni njui hanini ndiui wega ndimenyerete no ndireruta. Bwana asifiwe sana. Nginyona aya atumia aya ndikuru mundu aya atumia itu utari kindu atoi kuruga, oi kuruga indo cio no athi kuruga ngima tihi ina mutu thiini na ni ngacu. Nirona ngima ngacu ina brown thiini ihete mwena umwe ni hehu na to ndaretikira kuga ndoi niiri gakima ni kahingicaga kuruga. Kindu kiria njui kuruga wega ri tungiria na tukene ri ni kamukimo. Bwana asifiwe sana. Kuri ungi wandikitwo wira guku last year kiuga nioi kuruga na tene athomeire wira wa chef o guku gwakwa kadiramuhe ciakwa neiba itakiui kwa neiba uria gukoragwo. Imwe ni arugire mathainiro akimuroro uguo agitigana nake. Ndaretikira kuga ndoi. Bwana asifiwe sana. Ndaretikira aretua ni mugi muno, ni uhigireire muno uhoro-ini wa gukanda micabaci, ni uhigireire muno uhoro-ini wa kuruga mikimo, ni ui kuruga tumarenge na ndari undu oi kuna kitu anajua. Ndagerera riko nigetha unyite undu uyu na njira nditu. Akaruga tuirio ici rugitwo no mundu thomeire kuruga no muroro no kona ati ona tathomeire ni mundu mugima ndonetio ni nyina kuruga ngima
karereirwo kuyu ndonetio ni nyina gutherukia tumitungo tondu ni tumaundu tungi ni twa maitho andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wakorwo ndũĩ ũndũ tiga gwĩtua kĩmeni, tiga gwĩtua nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, ndũngĩmenya maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na koja andũ a kitchen ndimenya nĩkĩ gĩtũma mũteng'eranie na kitchen ũguo. Andũ a riko mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ metagwo andũ anja. Andũ anja rĩ nĩ na hau nja gwetha tũnyeni, gwetha tũmatharũ, gwetha tũwaru, ũke ũrugĩre Adamu kamuki. Ũgĩcoka ũroiga nĩ ũĩ gũtukania na ndũĩ. Nja nĩ gũthiaga gwethwo. Watiga nĩ hanini ngiugaga mũkorwo nĩ inyuĩ breadwinner. Mũgatũcarĩria ithuĩ mũgatũrehera haha na George Kĩariĩ tũkerĩra. Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na ithe witũ. Wakorwo ndũĩ ũndũ uga ndũĩ. Naguo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai tarekei tũtige gwĩtua special. Tarekei tũtige gwĩtua nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mũtikwenda gũcoka gwĩtwo bread maker, ona mwĩtwo breadwinner. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũmenyaga nĩ kũrĩ andũ matoĩ ona hanini ona ũhoro wa riko. Ona ndũmenyaga ona nyũmba yaku no ũingĩre ũgakoraga gumboot ĩ harĩa dining, makoro ma marigũ me hau kĩrĩa kametha-inĩ, nguo cia ciana na iranunga mathugumo ciĩ haha. Nĩ kwa mũndũ wĩna gĩtambaya gĩa Theophilus Church, Theophilus Women Council, waingĩra kuoga kwa haha bishop no ũrĩa tumire ũkamenya nĩguo imaga atiganĩtie nyũmba ĩhana ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ nginya kwĩhurĩria tũmaĩ nĩ thĩna. Nĩ kũrĩ andũ nginya ona kũhurahura kametha nyũmba kwao nĩ thĩna. Nĩ kũrĩ andũ megĩko kĩruo. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Nĩ ũĩ no gũkorwo mathĩna mangĩ mageragĩra ciana ciaku nĩyo marehagĩrĩra nĩ gĩko, tondũ kũu gwaku Ngai atangĩgĩcera. Ngai witũ nĩ mũtheru. Kwaga gũkorwo maruo mangĩ monekaga ihiko-inĩ cia ciana citũ cionekaga nĩ tondũ aciari aitũ me gĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Nĩnderĩgĩte gũcera kwa mũtumia ũmwe wa kanitha, ngĩkora nyeki ĩ mũrango-inĩ. Ndacerire ateharĩirie. Tene tũrĩ azimama nĩ tũkĩambĩrĩria kanitha. Ngĩmwĩra ng'ania ũũ nĩguo ũikaraga gũkũ Ngai nĩ aceraga. Toya banga, ongorire na nyingĩre gwaku tamba woe banga.
ndamurugamirire tari nie murume agitheria toya mai wambe uthambie nyumba ino na weherie indo ici ciothe guku metha-ini we igithe mundu ni ari hinya wa guthambia ni kurega aregaga ni uguta wa daimono ni kure ndu marohuragwo na roho wa uguta wa giko Ngai witoro tuteithie gwithambia gugithera na gugitugutu Ngai witu ni mwihokeku no uguo niguo ndekire na ndingigwitigira ndugeci ati nguka hau gwaku tondu oka gwaku ngwitigire gwakwa gwigiko ngukwira gwigiko Bwana asifiwe sana ukiri mwana wakwa wa kiroho ngukwa gutara niki tuthiage metha-ini kwa mundu ugakoragwo ucuru waitikite iyo ni uria twahangire guku ni uria twahangire gicobu we ni tutina nginya tainuma ya kuhura metha no tindaga njuku na kibura na gikuru kwa hiyo neighbor na ndetori ndungiheka ndungitarika Mwathani rogoco na andu magikurora ri na we ukiuga ri urona we muge muno urona we no menyo muingi muno Ngai ro tuteithie na Ngai toro tuiguirira tha gatagati-ini ka maundu mothe maria turagerera thiini wamo ndukareke tuconoke ndukareke tuconoke Mwathani arogocwo andu acio megiko ni andu ugwati matitarikaga ni anyinyi muno matarikaga na reke ngwire ungikona mutumia woima guku rucini athio rura thoko ciothe acoke oke hwaini eguthaguthie tumaguru uguo ati ni munogu ndehota gwithamba ni agethamba rucio ucio mweherere tene utanakura we onoko ni kumurio kumuragia mucokie umwire aboru tu gwithamba Mwathani arogocwo ona thuri to gukiri makihana ni agutinda koroga gitando gikinya kuo ni thimiti ekuo ni wega kwirihura andu aya matitarikaga na andu aya metuaga ni ugi muno no ugi uria turabatarania ndagika-ini ino ariu na aria ithe witu ni uriku umenyi uria turabatarania ithaa riri na ndagika-ini ino ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni uriku umenyi uyu ni ugi wa roho mutheru ni ugi no tauku wa kiugo kia Ngai tondu thino ni tukumiuma na twaikara norimu uria turi naguo twage gutarwo na tutarike ni roho mutheru wa Ngai ni tugutigwo ari na rithe witu Ngai witu ni atuiguirire tha ndukae kwiona ta wi mugi ndukae kwiona to kinyaniritie ithimi ndukae kwiona ta wagiriire muno maitho-ini ma andu aingi ndukanae gwitua special Bwana asifiwe sana Ngai witu ni ari tha na ni ari utugi munene ati andu aria metuaga ogi ni guconoka maconokete ni agegearu na makahenererio ndi kurega maregete utarani wa Jehova riu ugi uria makire naguo ni uriku rekei twitikire gutarwo ni kiugo kia Ngai rekei twitikire gutarwo ni kiugo kia Ngai
Rekei twĩtĩkĩre gũtaarwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tondũ wa kũrĩa twerekeire. Twaga gũtaarwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na twaga ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũtigwo. Mwathani arogocwo. Dan Kuria arenda kũhonoka. Nĩ ngũmũhoera. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa marerirĩria Mwathani na makoimbũra mawĩhia na mawaganu mao. Ũũgĩ ũrĩa ndĩrenda tũmathiĩ ti ũũgĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ ũũgĩ wa na igũrũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũũgĩ no wa kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũgatũrania na Jesũ witũ. Na nĩ ũũgĩ no taũku wa maũndũ. No tũtikae gwĩtua tũrĩ ũũgĩ. Kotarona nĩ kũrĩ andũ maiga niĩ ndahonokete 1979 mweri wa kana na mweri 3 thaa 6 cia mũthenya. Rĩu aya matirĩ andũ a mũhonoka no gũtirĩ ũndũ mangĩnjĩra. Niĩ ndĩ mũkũrũ mũno kĩroho, niĩ ndirĩ wa ira. Niĩ haiya deliverance njĩkĩte yothe. Niĩ taiga theology ndĩna degree icio. Rora njara itanaganda. Theology ndĩna degree icio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tiga kwĩgũtha gĩthũri nĩ ũmenye ũrĩa wĩ naguo. Tiga kwĩona ta wĩ mũũgĩ, ndige kwĩona ta ndĩ mũũgĩ. Niĩ rĩu nĩ twaingĩra ũhoro-inĩ wa kĩroho. Niĩ ndirĩ mwana kĩroho. Niĩ no kĩrĩkia kũgweta sentence ĩmwe nĩ ngũrĩkagia tondũ ndĩ mũũgĩ mũno kĩroho. Niĩ ndĩ mũũgĩ ona itagĩkuaga Bible. Fellowship ciothe ndikuaga Bible tondũ ndĩ mũũhĩgĩrĩru mũno kĩroho. Niĩ hunjagia mĩthuĩkare gandare na ndirĩ na kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ. Ndĩ mũũhĩgĩrĩru mũno ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai. Tiga kwĩona ta wĩ mũũgĩ. Nĩguo maandĩko maratwĩra nĩgetha ndũkae gũconoka. Ũrenda gũthondeka ciũria iria Jesũ oragio nĩ athamaki nĩ gũcokia atangĩacokagia. We nĩwe mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩwe mũthamaki wa Yahudi. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ na anja ciothe no ti kũndũ guothe acokagia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhe ũhoti na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na tũtige kwĩona ta tũrĩ ũũgĩ. Tũtige kwĩona ta tũrĩ na ũmenyo mũnene nĩgetha tũtikae kũgegeaga na tũtigarege kũigua ũtaarani wa Jehova. Tondũ ngĩona wĩ mũũgĩ, nduonagwo kanitha-inĩ kũrĩ pastors matakuaga Bible. Akĩrĩ pastor we ona kwĩ wĩho wanjĩrire nĩ pastor anjĩrire rĩu werebu ĩrĩa ũkinyĩte ona ndũbatiĩ kũhoera irio kĩrĩa, ona ndũbatiĩ ũtindaga ũkĩhoya ũgĩkoma no ũgĩũkĩra. Ngĩrigwo aya Juma rĩu we ndũhoyaga. Niĩ ndĩkĩrĩ pastor ndĩrakĩhoya kĩ? Haiya ona ndũhoyaga ũkiumagara. Niĩ ndĩ pastor. Anjĩrire ũguo mũthenya barigisi ngĩamba ngĩona anga tarĩ guo tondũ arĩ mũnyinyi.
Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguĩrĩra tha na tũhotanĩre. Ndũkanetue nginya special wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Ndũkanetue wĩ mũũgĩ mũno, tũwe nĩwe kwaria na thimo mũno, we nĩwe gũthimana. We Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka magaconoka, nĩ agegearu na makahenererio. Nĩ kũrega maregete ũtaarani wa Jehova. Rĩu ogĩ ũrĩa makĩrĩ naguo nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio aka ao ngamahe andũ angĩ, onayo mĩgũnda yao ndĩmĩhe andũ arĩa makamĩtunyana, nĩ gũkorwo andũ acio othe o mũndũ ethinĩkĩrĩirie. Nĩ waigua? O mũndũ ethinĩkĩrĩirie ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene, kwarũma ũrĩa mũnyinyi nginya ũrĩa mũnene. Nao anabii ona athĩnjĩri Ngai ao magekana o maũndũ ma kũhenania, magakorwo maũndũ marĩa mararia no maũndũ ma maheni, maũndũ ma kũhenania. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ari na rĩthe witũ, rekei tũtige gũkorwo tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai cingĩka maũndũ me magigi ma kũhenania, nĩ tondũ wa ũũgĩ karĩa Ngai atũhete ũgakahũthĩra na njĩra ya kũhenia andũ. Kaumenyo karĩa kanini Ngai akũhete ũgakahũthĩra na njĩra ya kũhĩngĩca andũ aya meciria. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Na no tũkũririkana kũhoera Dani Kuria, ũguo ndũkehere laini-inĩ ĩno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11. Nĩ kũhoreria mahoreretie mwarĩ wa andũ akwa, makĩmwĩra atĩrĩ, gwĩ thayũ, gwĩ thayũ, na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ thayũ. Andũ marahorerio makĩragwo gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Andũ marahorerio makĩragwo gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Gũkumagarwo mĩena yothe na yumaga rũhuho andũ makĩragwo gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Gũtirĩ thayũ. Gwĩ thayũ, gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Githĩ runane kũrĩ andũ magĩithanagia thayũ, na hĩndĩ ĩyo marerana thayũ rĩ, moima gũita tatha. Thayũ ndũkuoneka tatha-inĩ. Thayũ ndũkuoneka magongona-inĩ moru. Thayũ ũroneka harĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona rĩu tũkĩragwo gwĩ thayũ, gũtirĩ thayũ. Na arĩa marona gũtirĩ thayũ nĩ arĩa metanĩtio na Jesu Kristo, makamenya thĩ ndĩrĩ na thayũ, no gĩe na thayũ. Tondũ ũrĩa mũtongoretie nĩ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Mwathani arogocwo. Ira tũreroreire na mũndũ ũmwe ngari nene mũno ya mũthemba wa FH ĩngunũranie, ĩkuĩte mathandũkũ maingĩ mũno ĩkĩmaruta na Nairobi, mathandũkũ makĩria ma 40, na ndĩramĩhũra mbica. Ndereba ũcio ahĩkanĩte na kũmambatia ndiĩ kũrĩa mararoragio, no nĩ haha bypass Kiambu, mararorete na mwena wa na gũkũ rũgongo Gĩthũngũri na kũu ũguo, kana aragĩthiĩ Kiambu taũni ndiũĩ. Ũkonaga nginya ngari nĩ ciamweherera,
ciarora ciona kiria gikuitwo mundu akehera ukona andu othe ni mainamia ngingo tondu gutire thayo. Ndireroreire ngari iyo ndiroiga ni magutire thayo. Ni ihenya ria gutwara mathanduku tondu ni gukuirwo muno. Gutire thayo thiini wa matura-ini maria tumite. Gutire thayo thiini wa matura-ini maria turi. Gutire thayo. Ndiroreire ngari cia andu maigana ona hau aria mareroreire rori iyo ikihituka kajamu-ini. Ndirona andu othe menyitira steering-ini uyu. Ukona mundu na niaremirwo ni gukura tondu niaigua thayo ni waga. Warora mathanduku maria makuitwo no kamenya maya matiikiragwo mburi mekagirwo andu. Marekirwo andu aria makuite. Ukaigua ni waga thayo. Na wanene maratwira gwi thayo. Hiri gutire thayo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Na Ngai witu ni atuhotanire. Ni kuhoreria mahoreretie mwari wa andu akwa makimwira atiri gwi thayo. Uguo ni kuhorerio turahorerio. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Tukirwo gwi thayo no gutire thayo. Gutire gikeno. Ndiriroreire ngari iyo uguo na ndiramihura mbica no ndu na kimi capture wega. Ndera Ngai ni magutire thayo. Werora mundu uria ararora kana ni ndona akona ni ndona akainama. Ukona andu marutite nginya mutwe merorere ngari iyo wega ni mathanduku ikuita mathanduku ta 200 mathanduku ta 30. Igutire thayo. No thayo uyu ni ukuonekana hari mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thayo uyu ni ukuonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai ni tondu wa wihokeku waku twetia thayo uria umanaga na kuriwe. Ni twirireirie kuhituka kigeranio giaku. Ni twirireirie gutarwo niwe na tutigwetua andu ogi hindi ingi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndanegera na Dan Kuria hamwe na aria angi othe merireirie kuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ndahera mawihia na mawaganu ma Dan Kuria hamwe na aria angi othe mekumbura na moige Jesu ni mwathani ndagika-ini no na ithaa riri. Ndahera mehia na mawaganu mao. Ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ngai maririkane no mahonokie. Aria matumite maritwa mao muthenya wa ira na aria matumite umuthi. Ndaria thayo iguru riao. Ndaria gutherio iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Rekei tuge amen. We hau na ni urenda kunengera na muturire waku hari mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai torio turaga muoyo na toria uikarire gite gio thingu na gio theru. Ni ndatua matua mega na marumu ma kuhera mawihia na mawaganu makwa. Ndoibura rucini ruru na ndoiga Jesu ni mwathani. Ngai ungienda ri njiguirira tha. Ungienda ri honokia na uthare ugwati-ini wa mawaganu, ugwati-ini wa gikuo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai ni kuhonoka ndahonoka ndi muthuri ndi mutumia ndi mwanake ndi mwiritu na ndi mwana munyinyi na ndoibura ndoiga Jesu ni ahonokanagia. Ni ngwanirira njuge thi ino yothe ati Jesu ni ahonokanagia. Sokera thutha wakwa o ringi. Ndatua matua mega na marumu ma kumbura na kuga Jesu ni mwathani.
ndatua matua mega na marumu makwanirira thino yothe na hunjie njuge Jesu ni ahonokanagia. Nigwanirira kuri andu a nyumba yakwa, nigwanirira kuri arata akwa, ndimere Ngai ni ahonoketie. Ndetigithukania na waganu wothe, ndetigithukania na maundu mothe moru makuma kusimu. Ndatua matua makwiyohithania na thakame iria iraitikire mutharaba iguru. Ngai witu aroturirikana, Ngai arokuririkana, Ngai arokuhotanira, na Ngai agwike wega. Nidahonoka ndi muthuri, nidahonoka ndi mutumia, nidahonoka ndi mwanake na ndi muiritu na ndi mwana munyinyi, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Awandahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu aya mahonoka rucini ruru, ndamahitha guoko-ini gwaku, mereithiria riwe no mamenyerere. Ndamathiriria hinya wa ugi uria umanaga na kuriwe, ndamathiriria hinya wa ugi wa Roho Mutheru, nigetha mataukwo ni mahinda maria turi, na ndukareke hagio no mwokura. Reke marugame wega kiugo-ini giaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ina
maithori yetereire hinya wa iguru. Arata kwathikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Mũtikahumbwo kanua na yaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo yaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.